Wapi makofi ya waziri Moses Kuria amugorera ngita. Rĩu mũndũ ũyũ ũngĩnengerwo handũ ha gũkũmũhe mbeca rĩ, reke tũmũnengere ngita ahote gũthiĩ na mbere na tũrute kĩ? Wĩra. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. God bless you. Rĩu nĩ twarĩkia hau gĩthaĩ na tondũ nĩ inaga mani nĩ ũrĩa wothe hetwo nĩ OJ nĩ tũkũmũhe dance ĩmwe okay-inĩ Friday ĩmwe kũrĩa OJ. Haya, nĩgetha rĩu tũingĩre thĩinĩ wa political class mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo gĩkĩ ndĩmwĩtĩre mũndũ twendete Waithaka wa Jane agaithanie tucoke tũingĩre kwĩ Joe Kĩgara na ihenya. Thank you. Ndoka Karoiko Oraya Waithaka wa Jane rohero Eko master. Sorry. Waithaka wa Jane Stock Studio. Naurĩrwo gimo nĩ haya mwana nĩ mũrwaru karigo kaĩrĩ kuna wagĩrĩire gũkorwo mũci ona kũrathimo ciakinya ciothe ciĩteja Ngai warehirwo mati mwena na nĩguo warĩ ngara Ngai warehirwo mati mwena na nĩguo warĩ ngara Pangazie mwana nĩ kũmoza Pangazie mwana nĩ kũmoza Oye wakati Nyana wakwa Vitona gari vitanogai Ajana wakwa Kajari Asante. Geithia ndo agatondo. Ate mrauga atia? Atia? Rĩu tondũ rĩu nĩ mũkũmenya nĩ ndĩ na maiki geithania. Ndũrega andũ agatondo Mũrega jeshi yothe Mũrega Mũkĩrego na itirĩ na ũru makĩria gũcokeria Mwathani ngatho nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ na gũtũkinyithia mahinda maya gĩtagwo Waithaka wa Jane kanyamũ nĩ tũranyihanyihirie rĩu tũtigane nako hanini nĩguo tũgĩthiĩ wega nĩguo mũrathime nĩ tũgumeria. Asante sana Waithaka wa Jane. Watũma kwaya ine Karaiko wona marekere ũmũthĩ Mathiĩ Umbũri. Rĩu hau hangĩ nĩ tũkũhoya Father na harĩa mbere aini arĩa megũkorwo magĩũka na we ũka kana ũgĩkĩire ũka no ũrahũrwo nĩ mũkaguo ũgarumĩtio nĩ mũka mũthiro no mũrutĩte wĩra mwega ũrĩa waendiro wĩra wega nĩ arũgamĩte na ithuĩ mũno na chairman arutĩte wĩra mwega mũno waendi kĩgeithia andũ kanoki-inĩ ningĩra kũina no rwĩmbo rũrĩa nyinaga kana rũrĩa ngwendaga kũina ndĩrũtigire mũciĩ na nyina wa Edu Mũrĩega rĩu niĩ ndina ũru na tũkenete nĩ ũguo mũkĩte gũkũ nyambe njokerie ngatho aya me haha mbere andũ aya nĩ marutaga wĩra wa bata mũno wa gũkinyia ũhoro gatiguo na nginya kũrumia andũ no matũrumagire mwĩkaga wega mũno ta rĩu mũtira mũkĩnjambia nĩ hũragwo niĩ nĩ hũragwo ona nyumba mwena ũrĩkũ niĩ ngahũrwo no mwena ma mũndũ ũrĩa nĩ hũragwo kwa igũrũ Ngai mũndehire kũgũkũ wego igũ mwena ũmwe tiga maũndũ mangĩ nĩ personal niĩ ndihũragwo no ũcio ũgate nĩ ndũ na niĩ ndihũra nĩ hũragwo tũtikũrũa ona inyuĩ mũinũke mũciĩ mũhũrwo tũiganane ewe amwe mũrathime. Haya, in our last wind up tugeithio nĩ Mr. Bigitha. Mwathani Yosho rĩngĩ Nĩtagwo DJ Ndibuli wa Kameme FM, Kameme TV, kana Mr. Bigitha. Thank you. Rĩu